Thio ciao ikioneka ciihũirwo nĩ kĩeha, heho na kũũmĩrĩria mbura ĩrĩa ĩraringanĩte nĩmo maũndũ marĩa aikari a matũũra matiganĩte ma Gatũndũ ya Kĩanda mataroĩ megũkĩra gũkorana namo mũthenya wa gatano. Aikari aya maratindire makiurĩrwo nĩ mbura metereire mbembe cia kũhanda iria marauga marerirwo magĩre wobici-inĩ ya DCC kugerera ndũmĩrĩri ĩrĩa yanagĩrĩrwo matũũra-inĩ. Tutikenete tondũ nĩ tũrĩ ahehu, tũkire tũtanyuĩte cai tũtũretwo tũketha igĩrĩ, rĩu nĩ thaa mũgwanja ĩrorete, andũ angĩ nĩ akũrũ, kinya ona kũhũta no ahũtu, tũkona nĩ maratũherithia. Tũgeterera tũkire na tigiti, ũgũcoka na tigiti na hatirĩ kĩndũ wainũka nakĩo. Marauga rĩrĩ tirio rita rĩa mbere ngoro ciao ciũragĩtwo, amu rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ kwĩrwo magĩre mbegũ, no mũthenya ũgathira o magĩetagĩrĩra. Tũtirĩ akenu nĩ ũndũ wa ngabara nĩ ũndũ wa gũgatuĩka ĩno nĩ thikũ ya kerĩ tũkĩte gwetha mbembe, agatwĩtĩra mbembe na nĩ tigiti tũrarĩha kuma kũrĩa tũrauma tũgakinya kũndũ kũrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ twokire gũkũ gĩtuka nĩ gwatĩra ithuĩ tũtoĩ, ũguo tũtirĩ akenu. Mbembe ongorwo nĩ agũtũhe-rĩ nĩ anengere anini ake matũikinyĩrie kĩ mbembe. Ithuĩ nĩ tũkĩte haha maita merĩ, thikũ igĩrĩ tũkoirĩrwo twĩtĩirwo mbembe nĩ ngabana na tũkarigwo ararega gũtũnengere MCA atũhe mbembe nĩkĩ, tondũ na MCA no ithuĩ twakĩmũthurire. Nĩ tuokĩte hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩtwo nĩ ngabana tũke tũiyĩre mbembe gũkũ na agĩũka tũtionire mbembe, tũracoka rĩu mũthĩ nĩ tuoka nĩgetha tũke tũnengerwo mbembe iria twerĩirwo, no ngavana ndanoka na rĩu tũtirĩ akenu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kwaga gũtũnengere mbembe, na nĩ atwĩrire nĩ egũtũhe mbembe cia kũhanda. Rĩu kĩeha kĩao nĩ ng'aragu ya kũmacema rĩngĩ kwara, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ mĩgũnda makĩhanda nĩrĩo maratera mĩthenya yao metereire mbegũ. Mĩaka ĩgũgĩthira twetagĩrĩra, rĩu ningĩ mbembe na nĩ cia kũhanda rĩ mbura nĩ gũgĩkĩra gĩkĩa, kwerire tũgũkĩona kĩmera tũkũhũta ningĩ tũtinde tũkĩina ng'aragu. MCA wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũreyumĩririe kũmahoreria, ũrĩa onake ũreciragia nĩ kũnyitanĩra na ngavana mĩhang'o-inĩ ya kũheana mbegũ icio. Ithuĩ ma MCA twathurirwo turute wĩra ground na nĩ tũĩ ground na nĩ tũĩ ũrĩa kũhana. Gũtuĩka atĩ mbembe kiro 2 ngavana mwenyewe no okire, ũcio ti wĩra, no ũcio ti wĩra wĩna mũtaratara. Mũndũ arauma kũndũ kũraya mũno akoya nduthi kana akoya ngari yake agekĩra maguta o kũmũhe kiro 2, na rĩu nĩ twamatĩria. Mũndũ agũka rita rĩa gatatũ akĩgĩra mbembe o icio kweri. Gĩko gĩkĩ gĩtumũrĩte ciũria harĩ mĩrutĩre ya wĩra gatagatĩ ka ma MCA na ngavana, aikari makiuga wĩra wa kũheana mbegũ nĩ wa MCA. Turauga ngavana reke atũhe wĩra turute wĩra, tũtiremetwo ithuĩ ona nĩ tũgũtwara mbembe icio harĩa marĩ tũmakuhĩrĩrie. Tikuga atĩ no nginya andũ moke Gatũndũ, andũ nĩ marauma Gatei, Kahũgũ-inĩ, wa Mwangi, kũrĩa kũngĩ, hau hatirĩ wĩra wĩna mũtaratara na nĩtũrarega na ũhoro ũcio. Rĩu ngavana aikare oĩ atĩ no nginya arute wĩra na ma MCA. Ngavana oete wĩra wa MCA na ndingĩigua hinya ngiuga ũguo, tondũ ũcio tiguo wĩra wake. Ona okorwo nĩ egũkinyĩrwo nĩ athiĩ erwo ũguo, o arute wĩra ũrĩa wĩ wake, MCA arute wĩra ũrĩa wĩ wake, no ti kũnyitanĩria mothe nĩwe ngavana nĩwe MCA nĩ taikaria gũgatũndũ twarega. Nginyire thaa 2 na kuota saa 2 na robo, tondũ tũretwo thaa icio thaa 3 cia rũcinĩ. Wĩra ũrĩa andĩkĩirwo rĩ arute guo, tondũ thutha wake kũrĩ andũ tũmũthurĩire amahe wĩra. Thutha wa gweterera mũthenya mũgima, arĩmi aya marainũkire matarĩ mbegũ ona thengia wa gũkĩra tene. Niĩ ndingĩũka rĩngĩ thikũ 3 ndingĩũka kũiyĩra kĩ. Ũkwenda ũnjĩre andũ aya othe me haha rĩ matete mawĩra maigana atĩa? Nĩ mawĩra maingĩ mũno na ndangĩhota kũrĩha. Gũkũ nĩ gũtuĩka haibũ na tũtingĩenda hĩndĩ ĩngĩ nĩ anengere MCA wĩra arute na gũkũ macinani. Niĩ ndĩna maturo maingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwaria ũcio onake aroiga tũkĩte gũkũ thikũ nyingĩ, ona ti 2 ĩno nĩ 3 na twĩragwo mbembe, na tũkĩrwo no nginya rĩrĩa MCA mini ngavana agakorwo haha na nĩtũthurĩte MCA witũ na twamũthurire na ikĩro
na tukiona nĩ agĩrĩire na tukiona nĩ egũtũkinyĩria service itũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩo twamũthurire ũguo twamũthurire. Ona kũrĩ ũguo CC wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya Kiambu oigĩte nĩ kũrarĩ na mĩbango ya kũheana mbegũ icio no itingĩraheanirwo kũringana na rĩera rĩrĩa rĩratindire kuo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.